Thingira-inĩ wa iregi nĩkuo President William Ruto agĩire na gĩikaro na arũgamĩrĩri a matinga ma macani kuma guothe bũrũri-inĩ. I've always elected. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ no mũhaka ithurano cia macani itabanio angĩkorwo mogarũrũku marĩa thirikari ĩratwarithia na mbere sekta-inĩ ĩno nĩ makũgĩa na maciaro. The potential we have in orthodox and other specialized teas. That is a very useful space. We need a strategy on how to package, first even to grow, manufacture, to package, to sell, to brand our tea so that we get the right value. Oho Ruto nĩaugĩte thirikari gũtirĩ mũndũ ĩranyita mbaru kũhũranĩra gĩturwa gĩothe ithurano-inĩ iria itanyĩtwo kũhanĩka kwa ihinda rĩa thikũ 90 ciũkĩte, akiuga arĩmi a macani nĩo marĩ na kiugo kĩa mũthia kĩa andũ arĩa makwenda mamarũgamĩrĩre. That new framework must be implemented by everybody. Yes. So that progressively this sector can continue to benefit the ultimate stakeholder, who is the Kenyan farmer. Hamwe na ũguo Ruto nĩoririe rũhonge rwa kũramata ũrĩmi na wendia wa macani KTDA kũnyihia mahũthĩro maruo, akiuga nĩ gũkoretwo na mateta megiĩ thabarĩ cia maabitha KTDA na itirĩ na umithio kũrĩ mũrĩmi wa macani. Ili pesa nyingi ifike kwa wakulima, tupunguze management services kutoka 2.5 mpaka 1.5. Ciĩgiĩ gũkinyĩria mũrĩmi bataraitha ya raithi, Ruto nĩaugĩte thirikari nĩ ĩretha njĩra itiganĩte cia gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mahota kwĩgwatĩra bataraitha ya raithi hatarĩ na ũritũ o wothe. We always subsidize through the National Cereals and Produce Board for all the other products, coffee, tea, rice, and I am keen about how much ultimately are we buying fertilizer. I remember I talked to some of the people in your organization, and I kept on encouraging them that we shouldn't pay a shilling extra than the lowest price. Ningĩ nĩorĩtie rũhonge rwa KTDA na bodi ya cai gũkũ bũrũri-inĩ kũrutithania wĩra hamwe nĩguo kũhotithia bũrũri wa Kenya kwĩgĩra na thoko njega ya macani, akiuga bũrũri wa Kenya nĩ wa gatatũ thĩ yothe ũrĩmi-inĩ wa macani na kũrĩa endagia gĩcunjĩ kĩa 96%. Na sasa nyinyi mmeketi tu hapa kama wangwana, nyinyi machairman, na tunauza chai yetu kwa magunia. Sasa I am a very strong believer in the tea reforms. Na nĩguo kũnina ngucanio na macira sekta-inĩ ya macani, Ruto nĩathĩte mũcirithania mũnene Martha Koome gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya acirithania ya gũtuithanagia macira marĩa magũmagĩra sekta ĩno. Tribunal will help us sort out little quarrels, disagreements, misunderstandings, and be able to provide an easy way that does not involve too much litigation, that people can find an easier mechanism.